persons with disabilities. Muthini wa gukungwira aria mena wathe nirio urumwe wa gikundi kia atumia aria mena wathe guku bururi-ini marokite hamwe niguo kwariria moritu maria makoretwo namo maria marenda marumbuiyo. Hindi ya mucemanio uyu umwe wa maria maugite marenda urorwo ni gukorwo magithukirwo kigina kiao kia mwanya kiria gikumahotithia kurumbuyania na mathina mao mategutukanio na aria mena uhoti. Tungienda muno thirikari iturore muno na BBI ihote guturora makiria uhoro wa andu mena mawathe thiini wa bururi wa Kenya urorwo muno makiria mugaire wa indo na muheanire onokorwo taru mbeca iria iraheanwo cia ni undu wa covid kwina andu aingi muno itakinyirite thiini wa bururi wa Kenya mena mawathe mararia thina na mbeca icio gwe kuria ringi irathi tutingihota kumenya kana turute wira wacio ithuĩ tuheo mbeca citu twi managere tondu riria we waheo thina wa mundu wina wathe ri we ndungihota kuoera no ritu tondu kiratu giki njikirite uria kirahihinya we ndungi. What affects us severely is when we are mixed with women, youth and then disability. Sometimes we get lost around the corner. We need a specific budget which will cater for persons with disabilities during this time of the second wave of coronavirus. Ihinda-inĩ riu makinyanirie ni marabatara gukuruhanio makiria riboti-ini ya BBI kugerera kuheo rugamiriri wa itura itiganite niguo makahota gukinyia mugambo wao na mathina mao makarumbuiyo uria kwagiriire na kuria mongereire mitaratara ni yagiriire kwambikwo ya kuhuthiria andu aria mena wathe moritu maria makoretwo namo makiria riria maramukira motungata. Sisi walemavu wanawake tuko tayari, lakini tunaomba pia BBI iangazie vile vikwazo vingine ambavyo vinazuia wanawake wengi walemavu kuingia katika siasa. Etie maundu mothe na nikio tucemanitie nigetha twikirire undu ucio mukonde nigetha mahote ona ithui gutu include thiini wa BBI na mabataro maria twinamo. Njugi ati nyumba nyingi iria tukoragwo tugithie gwetha motungata ri ni ukoraga ringi citire na accessibility ringi ni urenda guthie ringi tumitwo floor ta ya gatatu guo kana ya kana na ndungihota kuhaica stairs icio kwambata ugathie ugakora nyumba iyo na ndiri na lift kana ringi ona floor iria ciekuo ri ni nderethu ruo na ndungihota kuingira gwetha mautungata ugagiikara ringi hau thi weterere uria ungiuka guguteithia koguo nie ritana riakwa kuri thirikari-ini ititirithie uhoro wa nyumba ciothe cia mautungata cikorwo ciri accessible. Ihinda-inĩ riu no mataririe ciuko cia iritu na atumia aria mena wathe kwa hamo ni undu bataire kurorwo. We are calling all the ministries, all those who are in leadership to come up with mechanism which will reach those people who are in the grassroots level. Handu-ini ha Njata TV ritwa riakwa ni Njeri wa Njoroge.